mwito icio karaja ayundi we tayari kuingira ruduwaini ruria ndeni twakuhe uhoro wa ruo rwa siasa umite kundu ora wina secretary wina dereva wina bodyguard thimu nyona Nigeria uthie kwa Zack nyona ciareta mugwanja ciareta raini haria ndi no huraga thimu cio ciothe ciareta raini haha wenda cai wenda tumatunda wenda kiria kingi na njugu reke Mike niguo ndimukutire perspective ri mwire atiriri wina kamera ria tureta ha twarikia hatahurira CS wa treasury umurie body muiheana gukuri office yeku umure you just want to know where the office is akwira yako eyo imuihetwa andu ta ithui wakwira iha na it's existing ukeguna ngiri ithano ri nacio kegwira irone gavana wa Kiambu no jokie kiuria kiu njugi atiriri karaja ni uramenya piyo kure ndirathi maine munjuri urathie gukorana guo na kuria jambe njugi atiriri Maki Waters ati hekindu CS ndirahirwo wira ucio miaka ina ria miaka iri tu to ndahirwo mweri 14 January 2020 mbere ori guretwo kuria na ikuru de wakiri iruta wira wakiri for miaka 20 kiria andu matoi andu gimajueta wakiri no political background yakwa kumaria twajiria siasa matigimenya siasa cia mbere ni ndarutire mwaka wa 2002 tugitindika my partner in the law firm wetagwo muthuri wa huruki wetagwo Miroge wa Kariuki he was our partner tukiga campaign ciake ahuruka 2006 tukiga campaign ingi cia mwanake wake wetagwo Kariuki wa Miroge 2007 tukiga campaign cia Ali Kenyanjui ta MP 2013 ngirogamana Ali Kenyanjui ta governor tugikio githaka-ini nake tugicoka tugithi tukihariria tugicoka 2017 tukimhura siasa ciake na kigira ta governor koguo tiate niria mbere ni kwiyumiria but ngoretwo mutondo-ini ucio wa siasa miaka yothe koguo andu ingi manjo igoti-ini ta wakiri no siasa ri itihuragwo ati to kuona andu aria wonaga haria rori iguru bathi iguru kuri angi makoragwo siasa-ini utuku na muthenya na ndukamona maumirite koguo giuga ati kuingira mutondo wa siasa siasa ihakagwo ndoro tondu twitikagiria andu mena giko maingire kuo undu uria utumaga na undu uria muru muno tugika ithui ta ateti ni kuga ati siasa ciina giko cina ndoro tutikuingira that is all what it takes to have poor leadership andu aria ega na uria ungikorwo uria wi mutheru uge ni giko ndukuingira na ni gucoka njuge atiri niki kiratuma tarugite kiugia senate waigwa ndamwira uhoro wa MCA na governor na igwa ndagitari auga ko ni anana ona no ukorwo ni aingĩ no kuigwa ta igwite acio ni aria igwite gwitu ri aria nyonete social media ri no ta namba teo wathi MCA my ward etagwo Nakuru Town East Ward thaici andũ arĩa meyumĩrĩtie kũrũgama MCA ni 27 wathi Bahati ndĩrathire kũndũ gwĩtagwo Subukia Ward ndĩrerwo kwĩna andũ 31 mararũgama MCA niki gitumaga andu aingi makorwo makiuka nio marenda gutuika MCA niki gituma korwo andu makiuka marenda gite kia governor ni undu wa itumi igiri ati andu marora power na resources iria mona na ihenya muno mona gite kia MCA na gite kia governor niki wenda fara ni MCA ni governor wenda thibitari MCA governor wenda basari MCA governor mai MCA governor icio ni tondu icio ni resources iria monaga orucini nenda mutongoria wi hakuhi muno onaga ni MCA tondu resources ni itwikite devolved no he kiuria kimwe andu itu matari meuria governor ri na MCA ri marutaga resources iciko that is the most important question magiro kuyuria marutaga resources iciko ro ciumite thiini wa thirikari nene na thirikari nene ikorwo igika kindu bitagwo handu hetagwo revenue sharing ati utonga wa bururi ukigaywo utongo ucio gayagirwo ku thiini wa bunge itagwo senate andu senators magaikara makauga mbeca iria twina cio taru na ikuru tuhego mbeca nini muno by the tuhego 10.8 billion na tuli andu milioni 2.5 na tu contributaga kwe economy ya bururi yo ni ithui namba 2 go contribute to contribute 6.7% kwa ni ithui namba 2 ugiga county utachagirwo utonga 47 counties
okora tu contribute ga equity to give 2.1 ko ithu turutaga citu na tukarutira county ingi ithatu no tuona kira turaheo by the way ngithina ikuru basari ria maheagwo ni ciringi milioni agiri 2,000 niki gituma maheo uguo tondu turi andu milioni 2.5 no mbeca turaheo ni nini muno ungithie some counties na nigo cigweta to ni thiete gakora governor akirugama na guku akarugama mbere andu akagwa ni mundu ria ndahe mbeca nini muno ndaheana basari ya 30 niki tondu ni 200 na mahetwo bilioni 10 ta iria andu na milioni 2.5 cia ikuru so bwatirire wira wa senator ri niwe murugamiri wa county thini wa bunge ya senate thini wa bururi the representative of the county at the national level wakere ni guthondeka mawatho makoni devolved unit wa gatatu ni ucio utoga wa participate mujadara wa kuaya utoga wa bururi riu andu aitu ri maroraga irio governor irehagwo riko governor akaruga na KMC agathia kaihura matire moria nuthi ya kumatha nuthi ya kuhita muhiti ni we senator koguo andu mageciria muno maje gwiciria muno horo wa resources atiria cie county mecirie no kumagirira resources na muhiti aimo facilitation niki waimo wa biciniki aimo kiodo tondu ariri he wira ungi arutaga muritu muno witagwo oversight ungihota atia ku oversight uria mbeca iratumika na wewe umwe wa aria maracihuthira koguo nikio akaheo waheo mushara waku na ni uheagwo allowances rira urathie na ku kurora maundu macio koguo icio ni mbeca cikuiganite no ungituika ati mbeca ciragayo cia county ati ona weta senator heka kigina gia kuri ungihota atia kuruta wira witagwo wa oversight koguo no githiurore governor MP CDF governor ni control resources cia kuguothe MC tadu na ikuri mare world development fund o mundu million 25 o mwaka uthie mundu tagwo human lab akoragwo na million tadu na ikuru million 77 o mwaka tondu million mugwanja o constituencies ya national government affirmative action fund no senator ndari mbeca tondu agirwo gukorwo akirutawira mutheru kurora kana mbeca iria thire ata kuria thiini wa thirikari nene ri ciarehwo county ri ni ciahuthika uria ciagirire budget ya ugire mbeca ici ciikio agathia koria project iyo ri ni rarutwo because ni hagia kaigi conflict of interest MCA ni uragika oversight but many a times involved project in issue to ni urathira urahoya ira ni uragwire uri gwiko kugwake then sometimes it becomes ni hakorwo he haritu gwika oversight koguo nikio senator wonaga akiimunana that is sacrifice agikorwo urathie gwetha giti niguo korwo na resources mbeca mushara wa senator that is enough remuneration ni wimurihe kuigana niguo hote kuruta wira uria wagirire agikorwo urathie gwetha utungatari then giti gia senator no kihote no agikorwo urathie gwetha handu kanyamu ngihota gwikia muhuko kanyamu ngihota gwikia kanua giti gia senator kieherere so uguo niguo njokie horo binyuga wa appointments in fact arauga taru nie na ikuru ndarari CS na tukoletwo turi andu igana ria kuma na ikuru ugitura thini wa bururi county area ndiuka ni moyo uguo since independence minister wa mwisho wa Naikuru ali 1964 etagwo Achinga Neko gutire kwagya minister kuma county ya Naikuru na ni ithuĩ county area andu aiki atatu county area itari ciaruta minister thini wa Kenya ni ithatu Naikuru Samburu na Lamu icio ithatu tu na ungitara thini wa wiki wa kura Naikuru ithio namba ithatu ona turagira atirire ngai iria iheana gaitiri kaitagira Naikuru kana ngoma cia mini gaito cia tuhingicire muno tondu turigagwo how comes all the counties ungithie ta rutha ici uthie niko andu Naikuru tukoro turaria tukoria niki twekire ungithie ona wigwo munyu ya kinegena kwao you'll find kwena minister kwena PS maigana na ejino wao oitenyige wathie the parastatal CEOs na chairman no Naikuru ungithie tondu waigwo ndakwirwo guo etha unjire PS umwe umite Naikuru unjire CEO wa parastatal ni hari umwe tu umite Naikuru utiri angi that is how Naikuru na to agikora ambassador mutiheago tukarutirwo ku turutirwo ku muti tutagadu waruguru turutirwo ku we don't have even a single muikaraga kege giguo tumenyaga tu sire ndakwira uguo na twagikuyu by the way jari uguo twagikuyu even the encouragements from Nakuru na ni 200 voters masafa the same turego tutire
mai iro to ine tutire mai mutiri to ine tuikaraga uguo gutire haria turi. That is how difficult it is for the people of Nakuru. Na uchoke gwire in terms of utonga county ya Nakuru no coconut tutukuragia. Wathi kinya kahwa ni turi mashani ni turi makongo ni turi ng'ombe mburi waru na alafu twina city ni wakiuria ona city ona tukeiguira tukeheo minister wa city tugaga twina city na twina minister uguo niguo uigwa munyu akinegena akiugaga andu maruga gori korwo ungiuka na Ikuru rikuri rongera rira akorwo ni wetwo bodi imwe ri cokagiria ngai ngatho na Ikuru tuciheagwo. Thank you twina uduriti Lawrence Karaja na munina ni juro turekero no uria maundu maragithie na mbere ndagitari Juliet tareke tukurie kiuiga usabite thirikari ya Waititu neno ya Nyoro kota kunduna igwa taweko tugata enough ile tondu wakiruta ruguru magavana eri Waititu na Nyoro WCC by the way WCC wa trade at one point na wa transport don't hota kuna tawatu gata kuigana asha nikikira ko inspire kidu kira inspire muno ni Kiambu County CIDP itago County Integrated Development Plan ere yathondekirwo 2017 ere riu yagiru gukorwo implementwo daichi as we speak is a very progressive CIDP na damirora implementation yake na tinauru bigikinya 20%. So Kiambu maundu mahigishanire ndiwa ya kafagwa kirirwo inuke Waititu na Nyoro makasoni very beautiful manifest, beautiful but within 4 months bara ile shari kushari out of this world ushinde gugakorwo kwina mushamanio mwega muno wa cabinet na ke oyo tuko na Nyoro TV ni ageshabia county. So fast forward akimenana omudu aka Waititu akifuta sisi ya Nyoro Nyoro na akiandika aria mari on the lineup including me ni dia totiajiria thirikari na Waititu na Nyoro. I joined the government after about 6 months. Now how I got to even secure that position ni hit their elections. Makirora makiona ni makuhotu ni Kafogo. Kafogo was a very serious threat as an independent candidate. So Nyoro Waititu timu yothe ya Jubilee makijita Jubilee House makijira atiriri tondu ni uraruga senator na wina kiama giaku gia kanuri turenda kuungana nithu twathondekite coalition ya mbere handshake ya mbere yari between KANU na Jubilee kuria Kiambu makijira tondu urarugama na kiama gia KANU the whole county tuteithiririe reke tunyitane niguo tuoe thirikari ino koguo ndamamenyire othe United for Kiambu as part of the team. Okay. No near my strategic value to the formation of that government yari management ya elections ria monire makuhotwo makejira tafadhali tuteithie na kiama giaku gia KANU reke tunyitane tu appoint agents na support wa matagi tondu na wa matagiri ari wa kuhotwo ni Karungo. So to negotiate na gugituika the moment there is an opportunity I will be given the first consideration ya bere ya opportunity ya minister ni nigaheo. So fast forward mame nanari Waititu akifuta mawaziri maya
meri arata Nyoro agitikia mbere, waziri wa health na waziri wa trade. Hau niho nie ndaingĩrĩire thirikari-inĩ ya kaunti ya Kiambu. Tukiheo wĩra ngĩandĩkwo ta waziri wa health na Kigonjenga uyu wa Gatundu North akiandĩkwo ta waziri wa trade. So entrance yakwa thĩinĩ wa Kiambu county was met with a lot of hatred kuma kwĩ Nyoro. Amenete andũraga ũguo agathira. No Ngai nĩ mwega tondũ nĩ ndahotire kũruta wĩra wakwa as a minister, committed professionally and up to today wĩra wakwa noguo wonekanaga. In the sector ya transport, the minister wa transport, nĩ ndahotire ku deal with the private, no, the public transport sector, from it being chaotic to a very orderly and organized. Gutiari migomo ati sako eno ni rarua neno tondu wa kumanyita moko kumathikiriria. Ona thaa ici ungihura thimu NTSA, the most performing CEC and the most supportive to the public transport sector is me. So our public transport have a lot of faith in me. Ona hindi ria Nairobi kwagwo ndieta gukugia na by election, they called me makinjira matire magia na CEC who is supportive tondu ndirari nginya bodi ya Namata, Nairobi Metropolitan Transport Authority, in my capacity as waziri wa transport. Nimajirite nimarenda kundugamia Nairobi. So acio nio makoretwo makimotivate na makinjira waziri kuma riria weherire thirikari-ini ona licenses cia city process agu tondu kwagire na kindu gitagwo breakdown in stakeholder communication. So riu ni ngoretwo dina burden hiyo ya kwenda gucoka thirikari-ini ya county kurikia wira na gucokia mitaratara. Tiko resign da resignire Nyoro riria anemire cabinet yake, he did not name me. So my letter reads, your contract expired, because according to the government county government act thirikari igithira ithiraga naki na reo the marariku Waititu ni athie na thirikari yake ni ya waindo up. Ona Nyoro e deputy governor ni athira. So watho ugaga atiriri thirikari ingiri eke atia ifomo. So ni contract yakwa eke expire. No ni ndarutire wira na Nyoro for 9 months na realize he's a difficult person to work with. Tondu tariu nyondo arume na ru amenire tondu wa gukorwo ndandikirwo ku replace murata wake ri no muhaka amucokirie immediately o muthenya uria oire kirikaniro ngeigatwo agicokia murata wake na ngikiuga ni wega tondu no koguo uguo niguo Ngai abangire ahe opportunity kioneki kiria mwari nakio nikio roika urenda guka utiriha. Exactly. Kiria kiari thiini wa CIDP. Tari for example, CIDP yo ni ari na industrial project etagwo Muguga Agri City. Na riria nda transferirwo kuma ministry ya barabara ngitwarwo trade. Ndathi ngikora approval ya Agri City yo na ni 9 billion. Ngikora marwa ma approval no hindi makinya kuma National Treasury. So I picked up na ngiruta wira muno na PPP unit na ginya igekirwo kindu gitagwo the PPP pipeline tondu yari to be delivered PPP yakirirwo PPP pipeline hamwe na expressway. Na ngimitwara mbere muno riria Nyoro okire organize mucamanio na CS wa agriculture na andu akari tondu ni mugunda wa kari wi na kuria Muguga wa ika 500. Ngithie ngikara thi magithondeka board paper na approve igithondekwo ati county ya Kiambu ni ititie
eka 500 no karima kuneana eka 100 so hau niho ndakinyitie wira ucio riu Nyoro ingira ni undu wa rumena ri akijeheria na no ndamutwara nginya gwa CS na twagĩa na conversation iyo na twabanga ni tugukorwo na field trip akijeheria na ndaranjira guikara thutha wa mieri ĩrĩ waziri wa lands na wa agriculture mahurira thimu kunjira atiriri tatuhe guku guthiaga atia ngikemera riu ri ni tondu ndiui ni ndarutirwo project ni ona igithamio ikieherio kuma kwa industry na ni thirikari nduri rabutu ndirabutu no ndirahurwo mbara cia heho ndi haria obici ikirutwo na ndimenye ona gutiari cabinet paper ya kumiruta ministry ya industry kumitwara agriculture. We lost 9 billion. 9 billion. The president of the UK told you project iria ciothe ciarĩ pipeline-inĩ nĩ aci presented iyo yake abundi ariho Nyoro amiuragire ũguo na yarĩ brainchild yake nĩ ũndũ wa rũmena. Wait a minute. Jikare ndĩcirie ũhoro wa kaũndũ kangĩkĩka gateithie county no thũre mũndũ ũũ atĩ njũrage kĩoneki arĩ niĩ njũkĩte nakĩo. That is the saddest bit. Ona ũngĩmũria thaa ici tondũ CIDP nĩ I scooped it from CIDP na ngĩthondeka terms of reference wega wakwa thomeire entrepreneurship ndĩ PhD ya entrepreneurship so nĩ ndathondekire TORs ũngĩthiĩ PPP unit nĩ ũkuona baito ya mũgũga agri-city but he refused. Ndamwĩrire atĩrĩrĩ governor tondũ nĩ wagĩrĩirwo kana ũkĩrĩ na power nyingĩ rĩ allow me to hand over, allow me to do capacity building ya timu ĩrĩa ke ĩgũgĩthiĩ na mbere. I am telling you toko no amuonirie toka mutunya gite nĩguo augire ona kwa hĩndĩ ndarĩ na mũcemanio na machairman mothe ma transport twakĩrĩkania kĩrĩa mendaga rĩ na ngĩmaheithia marũa ma NTSA rĩ matiagĩthire kũmũgeithia amekĩndĩkĩre gũkũ mũtigakĩriganĩrwo tondũ wa rĩrĩ rĩrĩ twagĩta gũgĩtinda tucũnge no nginagia reke heane ũhoro wega because this is something maũndũ marĩa mangĩprove ngugaga atĩa kiu nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga ndurwo mũno kiu nĩkĩo kĩratũma nĩũretie gĩtĩ yes wambe ũhingie because I need to take back that project tondũ ndarĩ minister wa cooperatives twa provided farmers arĩa magũkorwo me contract farmers all over the county 15,000 farmers within arĩa marĩ serviceaga project hiyo tondũ yarĩ na value chains 8 kuma kũrera ngũkũ ngũrũwe ng'ombe mbũri matunda vegetables all those under one roof. You should see the plan. Okay. Nyoro akĩmĩũraga rĩu ũkũnjũrĩtie ũhoro wa kaĩ eciririe rĩu ahũrĩire chairman akĩmwĩra nĩkĩ mũgwĩkaga kwa waziri na ndũngĩũka kũngeithia kana mũrenda atuĩke governor thĩna wakwa wakĩanjia hau na o kũndũ athiĩ andũ othe marauga madam waziri kamĩtĩ ciothe cia trade komite ciothe cia transport nĩcio ciranjĩtia no nyende mũtwĩte ithuĩ okay acokie kĩũria kĩu kĩa mũgũga agri-city he killed it 9 billion Kenya shillings nginya ĩkĩeherio pipeline-inĩ rũgamĩra hau he the reason mũnyui ngũrekaga ndagĩtarĩ agĩkia tondũ nginyagia ambe kĩondo kĩu he maũndũ ma bata mũno agweta ũndũ ũmwe agweta nĩ atĩ eheririo endwo abaũke makanu ũkatũgeithanie na ndakena tondũ twĩna mawakiri merĩ gũkũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ndĩrenda twarĩrĩrie nĩ ngirimiti iria andũ maraingĩra kwa kahinda gaka nĩ mwandĩkanĩire ũndũ na andũ acio a Nyoro na mũndũ gwĩtwo baba yao na Matangi othe nginya wa Mũcomba nginya Sũng'wa mũcemanio ũcio twarĩ Jubilee hau ngirimiti ya andũ mwandĩkanĩire tũikĩrie kahinda na Nyoro tũmaĩ
Sasa brings you all the unlimited entertainment you need in any drama. Romance. Comedy. Music and so much more. Ukida gutuika njoro mashini nene na heavy machineries ukima highway and technology tuno ni iganda guku nja wa bũrũri ukathomere courses ta plant operator in driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na ingĩ nyingĩ. Apply kũhĩtũkĩra thimũ online kana tucerere Thika Garissa Road Muguga stage. Kilimambogo Highways Building and Technology, the power to move. Tiga gũtonya kĩega wĩcirĩtie atĩ no ũndukanie na maũndũ macokio ta tene. Prita ndarĩ gũkũ, Prita ndanoka. Karani, Prita ndanoka. Gũtigĩrĩra ndĩra andũ maũndũ marĩa mothe moru aneka no nginya mamenye no mũthemba ũrĩkũ. Ndingĩmuohera mami. Nyitanagĩra na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro TV tũgĩkũrehera matemo ma mohoro torĩa mahanĩka o kũrĩa mahanĩkĩra. Mohoro maya marĩgũkinyagĩra o mũthenya wa Jumatatũ nginyagia Juma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kĩrĩa gĩatũma tũhe ndagĩtarĩ kanya kau ga kwĩitũrũra nĩguo tũkorwo tũkĩaria kwa ũthĩini mũno. Nĩ ndĩrona ona wabici ya gavana tongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Franklin Wambugu makiuga maũndũ macio mothe wakorwo ũkiuga nĩ maũndũ. Those are the things that the governor has been working on, not just riu urari kuo, even way before macio maundu mothe makorwo kigweta ni makoretwo magithie kuo na Wambugu nake na mundu credible tondu ni mundu tuikara nake mundu tubitithanĩtie kwa kauga maundu macio mothe no marathie na mbere no he maundu ndathikiriria na ona tukihe ndagĩtarĩ kanya kau ga kwĩitũrũra na marũrũ macio makuga gavana ũrĩa wĩkuo nĩ amũkinyithĩtie haha na haha. Nũndũ ũrĩa ũratũma njigue kĩeha kĩnene mũno Mũnyui nĩ atĩ andũ aingĩ arĩa maraingĩra itĩ-inĩ gwa kahinda gaka matiraingĩra itĩ-inĩ nĩguo tũthiĩ ndutĩre andũ a kũndũ kũu wĩra. Nĩ atĩ ũrĩa nĩ anginyangire ciara no nginyagia njoke na ndĩmuonie we. Yes. And the trend yagĩrĩirwo nĩ gũthira nĩguo tũgĩe na andũ mena capacity no ti andũ marathiĩ gũthurũkwo arĩa angĩ. Mike, ndaikara haha ndaigua kĩeha ndagĩtarĩ yake na ndĩmũhete gĩtĩo mũno. Because number one, ndũngĩ akorwo nĩ ũrarũgama gĩtĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũndũ ũcio akorwo hau next to you nĩ ũndũ wa right of reply. Maũndũ marĩa twaragia on national television are very damaging. Tondu andu ino ni TV station now, especially this show ehetwo gĩtĩo mũno nĩ andũ. So anything that is said on this floor na gũkũ wega waku mũndũ heagwo time aiga maũndũ marĩa mothe ekuga. What we need to tell the people on TV is that mũthuri wa akiri haha nĩ akorwo atwĩra off air atĩ ndeto ĩyo nĩ mararirie na governor the other day CC afutĩtwo wĩra kuone ararũmĩrĩra nĩ nyamũ mũtaratara-inĩ. But you see the person on the other side ndũĩ kũigua version na hĩndĩ ya siasa. I think character assassination nĩ kwenda rĩrĩa andũ makarehagwo haha othe arĩa mararũgama itĩ acio twatara othe erĩ marehwo haha. Number two, waziri nĩ oĩ atĩ portfolio ĩrahetwo na ũrĩa ũgũthiĩ gwĩka ĩthondekagwo nĩ governor.
and that is a basic uri guthii gwika ti wira guthii gwiko wira waku ne wone governor decide to kwiro guthii gwiko na no rute department no haekire haha utuke rune no twakuongerera koguo all the credit ya wira ule waruta yo wone governor ona ti deputy governor na mama wethi na maria monekana mothe ri mwego no governor ucio na nikio waziri atangirwa mahau giandikitwo ni governor ule wari wa keri na maundu maria monekire ri niki kiratumona mwaki maunu tondu makirutaga nake na no amwandikite na maundu macio monekete. So I think it's only reasonable and fair to give each other opportunity ya ukiaria maundu maria magirire ugithie ndia uratuika mai marehetwo ni governor Nyoro iyo ti trade ugithie barabara iria ciakitwo twambitie na kaci kuria gutugiaga barabara ya biere thiaga kanitha-ini ithiaga kanitha na thukuru-ini na thibitari ya B niwe wakite fara kuri ona mathina raisi fara yaku ya slota hare haga Steve Gakuru ni hoi ira rathi kuhutia kinya hare rui kware gwa shushu ni arekera ra miraji ra hero possession ira so the guy is working department no neri kugo yo no ne hakutathite wega muno ena department igire katia but the fact that marashida na Mike uri marehe mari othe no hinge hare na wete Joani amahe mai matindekane kinya hare meyo kinyania niguo riri tuge horo agreements na by the way prerogative ya kuandika na kufuta waziri whether national or county ni appointing authority who is the CEO either wa county kana wa national government kugo kufutwo ni undu nomo no toria kwandikwo kuri undu nomo no girimiti ya kumakia magiki na guka kiria kingiri nikio turacenjirie watho especially at another level elections kiria turacenjirie emuneta political parties act to amendment Mike na jaba ya wira niguo horo agreement utuike wa kugacira tondu agreement ugorora turai na maundu meri turai na maja uria Jubilee cia macio kire ikingira ciothe igituika ni ciatuika kiama kimwe na extreme no igiturogagia na coalition haria meri tatu itigarite githurano tuiguithanagiria kana thutha wa githurano tukandikanira nyamu ta iria citagwa NASA not binding to a large extent na ituraga iriragia andu now the hybrid area ukita haha ni ati ni coalition political party iroka ikiama riu mwikiama na no murugamia andu no kiama kianyu gitinakua kugo nomination cie kwa konekano tuge imwe no uri ya rugamia andu ri aikorwo kwanyu riu mwi strong na kanuri mundu wanyu akanu no gikorwo arugamite haria no tigiti ni ro kiama kiria kia Azimio mwakiguithania nomination cio muguciika na mugatwarithia na mbere na ndeto yo ngauga the reason as to why na andu amwe makiraga mutaratara ucio coalition political party agreement digiko post election ireko pre-election mielina ithurano gitakinyite mielina not after niguo muthimu githurano mwikindu kimwe mekia makimwe na mutikagucania tondu nyamu ciru mwandikanira ciothe no ni kwiritwo maundu ma no makamukorwo muyo murarugamia nduku itiriko besa mukugaya atia uhoro wanyu wa nomination kana party primaries mugutwarithia na njira iriku na ine ano ku register political parties mielie na mbere ya githurano na gucia cina deadline ya 26 or something of April guciria kindu takiuguo andu makorwo maneana nyamu icio na itingigecenjio kumanagia na hau ikumutwarithia kinya mwisho riu kinya wina MC umwe kiama gia kugithini wa coalition political party MC umwe tu ni arakuhe mbeca iria hana gwa political parties ko agreement yori ni different riu hanini na ni gutuma ri kugacire na nurakiririkana he andu maruaga na watho ucio undu nguru ari very fundamental na watho ucio turacenjirie kana uragicenjirio na marenda gucenjia na ni affect my sister na andu aria angi mararugama especially na ciana cia macia mwena uria ungi ni ati turaigaga atiriri uthiaga gwika nomination no ni uramenya uka mundu wa Nairobi mundu supportagi UDA mundu wa kanona ringi mutiri mwena umwe agoka akarugama na kara na ID yake akanominate mundu ugatuika mundu urakunominate arakunominate kana akanominate ule ungi week niguo we ogwe tondu niguo mundu wake akahota kurwa na mundu week wathoka ugatiri riu thisa ni gutuike mundu tari registered na kiama for example kia Jubilee by 11th of this month ni okay ni the day after tomorrow dagiriwo no gukorwa agika nomination cia kiama kira iria ciego no gukorwa latest 22nd of April dagiriwo no gukorwa agithie kwara-ini ati nominate mundu so kira urege mundu tari member wa kiama na membership irathira 22nd ungikorwo nduri member wa kiama na ndurarugama nakio kugo either ukorwo ura-register either urugame na kiama and by extension wakivote muthenya wa nomination utari member wa Jubilee by 11th kuringana na watho uria urauga ni nguka hau
Dwagu no gukoro ukiparticipate in one nominations ya kiama ile kwa latest mwezi 22 wa April, which means register ya thode kuoneana no latest Jubilee by 11-3 ekuyo ithelio ni kiama iroro mahitia ma type onaki itwariro register of political parties latest gucia na mwezi 26 mweri uyu atwarirwo register yo na amirore na amithondeke wega atwarire IBC gazette ati anio members ya Jubilee niguo ikinya mweri 22 April register ni ogetia 7 days to nomination cia nyure ako mugashika 22nd tare na thutha thiku mugwanja witie register ya members yanyu unio ni registrar iyo niyo mugathi gukora metha-ine ako mundu ndari hau na imite ku register of political parties gazette to ni IBC ako mundu ndari haha ritwa riake ndaguthurana koguo nomination no cikirwo kirathi kimwe cia ciama ciothe tondu yo kwara raini hanyu na ni uramenya gutiri mundu uri ukaguthukia ekwendaga Juliet kana ekwendaga uyu ungi atuike ru athi raini irengi na athi raini no na athi raini ino. So what we are saying is, unfortunately, number one, here dumaregani na watho ucio no rarikana makirehe thina few National Assembly no athi Senate ri mautho wega ri magitikira tondu watho ucio no witikiritie no wike indirect nominations ni kuga guthondekwo delegates tukione andu 10 kana nero gukiuga members ya kiama mathima ya maikare handu kan mugu-ini meke andu uguo maige ni Juliet koguo na hatima bata wa kurwa tondu ri tumaka tuhuthire nyamu iriku ino. Number 2 nioni Justice Odunga ni araikirie ndeto aragona no muhuthire uria muraturaga. So it means aspirants matiri maramenya ati watho ucio riu no wage guteithia ugu depend na kiama akoro kiama kianyu gitikahuthira watho uiguo kiugite na kiuge mundu tari registered ndekunominatana aria me registered nio mekunominatana na no ukirora kiama kiria kira support watho no kende kuhuthira guthondeka na no amenya tuju ni arathire tuju ni to me personally was a liability to no thukitie nomination cia kiama kiugio ciothe kiama kiria kingituma kingire hau yatho ki introduce kia hinya na kipushi bunge andu othe matuike marathie ku ni kirenda guthondeka mutaratara wa nomination tondu Jubilee ikombatire ndu wa nomination ni gwika he kiama quote and quote andu maratengera na ku ni twatarirwa ngama neigana governor no acio turatarirwo neigana acio makarira muthenya kwina riwa tondu magakora atiriri giki riu ni kiahuthira watho wa indirect kana maikie ndeto yothe mahuthire ruling ya Odunga mauge atiriri ro tirabatara kuhuthira nyamu icio kuhuthira mutaratara uria tukwenda register IBC ya voters wana no tuhuthire ya last time tieno. So I am saying, in whose hands are you safe? Thini wa maundu ma girimiti na thini wa maundu ma kiama tataruka hau tatutharirie Judge Odunga roigire atia Odunga roigire atiriri to kwina karuri ni areke register no turari horo tuiga mutaratara uria wi mwega no ri guguthie niguo mucokerere muthurane nayo ri mwike party primary cianyu nayo ri aramikia nja arauga ni tucoke factory settings uria nomination iturite itugiite guku ri riu muciike oro uguo muciikaga koguo mupatirida uga ni uyu utiu ndungi auge wiro wothe utirwo ni wato kinya ciro cio gathikiririo no tuo no agithugirio mweri ucio wena na hindio niguo ciama igakorwo ikirikia nomination tondu nomination no igwa ni mweri 22nd na timelines cio ni gazetted ciho koguo ri na ciro ngithikirio na iguo ri nomination igakorwo ithirite koguo na angitua tuhuthire register yo tutigateithika. Let me clarify tawakiri ungirora nomination watho cio ni unekiru but ungirora kinya 2017 toni kwa na mashira maingi muno megie nomination ri maugire kaundu kamwe kahuthu muno ati kindu kiria kigirie gutongoria muno uhoro wa nomination ni katiba ya kiama, the party constitution. Tondu taru ngerera kiama gitu kia Jubilee ni gitikiritie mwike nyamu yetagwo direct nomination no muthie to the popular na no muikare as a branch or as delegates mwitikie muiguithanie no wagirirwo uthuru. And I will give a case in hand. Last time twekire shira anda hizo ndari shira ini ucio wale shira twashire muno wa woman rep ya Nyandarua twathire kinya court of appeal na ria mwisho niguo Jubilee epic the candidate utiacokirwo ati primaries ni parties ya ikarire ikiuga kurigana katiba itu ni twitikiritie tweke direct nomination na tweka consultation to pick so and so na gwathie gotine giuga rikiuga kiama kina
mahinya macio therefore kira na watho cio kira turautindika muno turenda urenda uhekiama those powers at the genuine members a kiama nio marekoragwo magi participate primarily todo last time 2017 ni moyo mathina maria twagire andu aria mekaga nomination ya NASA kana ya ODM no moka mageka nomination ya Jubilee. You know, it makes nonsense ati kiama kianyu nikikireka ati mundu tondu oria one of the tactics ihuthagirwo ni ciama ni atiriri nwi politics is dirty uthiaga ndamenya turarugamana bwana Munyui gathie getha andu ndamenya Munyui ni strong getha andu magathie primaries cia kiama gitu yes tondu tutire kiama kimwe na Munyui akarundo ganeo mundu ria week rucio gamuriha gamwanura tukoria tire is that what the political parties are supposed to do rokia mari kiagirwo kumwe candidate wake uria wina hinya uria kirona ni wagirire kungethanira na wa mwena uria ungi no arora aria twiracia toride wa Jubilee na igwaria icio aria turangethanira uri matirenda uhoro ucio marenda guthombocanio kiu kindu kijire taramenyeka fata mukoro mwina candidate koguo kiama kia Jubilee nikirona gunyuga nikirathondekirwo na nigitherete na no kirathi guthondekwo structures ati the party ni rikoragwo na the final say on who or no gutuika candidate na final say ni kuga atiriri tondu kiama ri nigithiaga ga consult members on the ground gakamuri inyuta members ri without going to this primaries ri gutuhingica ri mureciria no and they can do that. They can carry an opinion poll, a genuine opinion poll to remain a register ya members. From that register of the members, more members are Jubilee, kana uri members ya ODM inywe mureciria no na nugwetire ne gwenda gucoka horwa coalition agreements to ni kuritie kiuria kiu na uri ndagitari tumaundu macio maiguithanirie ri he handu mandikanire. It is a very important thing na ni kioronete horwa political parties bill tugitire kohoroshwa act ati adu maiguithania atiriri tungigathondeka thirikari ri tugaikara atia ati twathondeka thirikari tukaruta wira na njira ino na ugirora the pre-coalition agreement pre-election coalition agreement yugaga manifesto itu ta coalition ino tuguthira mbere kuhura ungumania tuguthira na mbere gwaka kina mwakeri maira maria tugakorwo tondu nino ni thirikari ri ni makaheo coalition ino eheo gitigiki coalition kiama giki kiheo gitigiki cheti ni kuga ni ati ni iti marethanira the reason ni ati mwathondeka thirikari ri iticio no nginya iheanwo therefore no ni wega mukoro muwi na nikio twiraga atiriri murigo ri hio wiku murigo ri hio withi tukathie waigirira hari umenye no uri urirwo rihirio murigo wi haha thi murihanie na ikanga mwira ne wakwa ni igana rimwe akoro tigana utikiha jeterera ngari enge yuke so macio ni maundu maria turakorwo tukiuga but tugacoka tugakorwo tukiuga atiriri as political parties na kiorona gutire thirikari iformagwo ati ni ciama igana rimwe ati kana gukorwo kwina candidate kana parties ile ingihota gucinda ithano kana 10 ikorwo most of the time igire kana ithatu therefore no kinya tuikarie turore atiriri formation ino iraformwo ri niri kwiraringana na meciria maitu niri kwiraringana na cioneki citu niri ku irona ni ata ingirehe aja kana kudina mathina maria twinamo na ungienda kumenya ukarora andu aria mathiarukire hau ngirikia njoke njuge kaundu ndagitari gwandagwa ni I am not here to hold brief for Governor Nyoro no ni I can tell you kwa liama the last year twathiete kuria kugwitwo Tatu City data assistant minister wa industrialization tukihigura tukika kindu ito ground breaking ya kiganda gya Kenya Wines Agency no maraka kiganda kinene muno kia 4 billion hauroiro na ni nguririkana Governor Nyoro akijira uhoro wa Agro City na tukiaria na kekejiro rire kana gicoka giuka wabici gwitu tukionania nake na principal secretary wito wetagwo Ambassador Weru na gituhe uhoro ucio but icio ni nguga ni ndire wake abunde wa Naikuru kone cia Naikuru ndi cici no oguo Munyui ugari ni wega governor magitwo na ndagitari tondu ri ndagitari maikare ha macire mundu mathitangane na mathiturane na athitango na keke atia thiture tondu tukimenya uhoro wa project but joke njuge thini
wa uria bururi urathie tha ici kuria gwitu na Ikuru andu ni makoretwo kwina andu makiurania turathie muria ngoriko turathie muria ngoriko no ni twajitie riu andu magajia gucira kwirana turore andu aria meyumiritie no ungihota kurehe aja kwi mathina maria tukoretwo nao tondu haria tukinyite na nitumenyete uguo gutiri kiama gikarehe aja guthuragwo mundu gutithuragwo kiama tondu the problem that tukoretwo nayo in the past ni gutinde ko karugamo kauga ngania na wakia magitu ngania na wakia magitu ngania na wakia magitu then eventually mwarora the quality ya atongoria ria twatwara thiini wa nyumba iria igiri cia ciriro thiini wa Senate thiini wa National Assembly tugakorwo tukiguoyaga na ni ngwenda kwira andu aitu ati mutongoria witu uyu President Uhuru Kenyatta ni aturutire wira mwingi muno. I can for sure state that agithurwo na Ikuru County twari na bara kilomita 600 cia rami na bara icio out of 600 imwe menyere kuma ha flyover igakinya Kirisho iria ingĩ no ya mai mahiũ iria ingĩ ya kuma haria Kiti igathie Nyahururu. Those are roads connecting other counties. No kuma 2013 nitukoretwo tugiakirwo bara makiria ya kilomita 1000 tukakirwo bara ethiete Njoro ikarora na Maunarok hari ingi haria Subukia gathie rukogu ikaumira Subukia igerete na kuria gwitagwo Sorai twine no ya guthie ino irako ya kuma Kiti guthie Murunyu ino ya kuma handu etagwo pipeline igathie kinya kuria gwitagwo Maunarok koguo nitukoretwo tukirutirwo wira munene ni president witu na thu arafu ona gwe ugathie agaitu hesete ugakorwo haria thiini wa Naivasha kuria gwitagwo Kihoto ni gwakitwo the water projects iria ciakitwo na Ikuru na mayo kuria guconnectedwo timeshie teria ya connectedwo kuma hindi ya independence. The same case thibitari right now na Ikuru County gushira wa mwegana wa Muru na Ikuru County twakirwo thibitari ugithi wone thibitari iria nene muno thaici yakitwo na Ikuru level 5 kuma 2017 tugacoka twakirwo thibitari ingi mai mahiũ level 4 ugakwo level 5 na Naivasha level 4 Njoro level 5 Amoro ugakwo level 4 Bahati level 4 Orenguruoni all those and they are there and operation no gihura thimu ukauga atiri and we are doing that with the little resources itugithie tukorwo na powerful na atongoria jamba tuheo resources nyingĩ. What can we do in Nakuru? And the reason we are saying that ni atiri Central Province miaka 20 tukoretwo na uhuru na President Kibaki na Uhuru wa Kenyatta koguo tukauga atiri tungirathire ona twage mundu jamba uratutetera ri president yaitu aciwere ni maiguturora na ritho riatha ni ndire ngai no ngirora ri na maitho makwa ta mundu no njuge ati hena chances iguru muno ati tutigukorwo na mundu wa kuma gwitu ta president 2022 no tugie na no nyende muno no tukorwo tutari kiria gigututeithiriria ithui tandu aria maragia ruthiomi ruru ni jamba iria tugukorwo tugituma thiini wa bunge ya Senate na bunge ya National Assembly ati magaruga moguo makauga gwitu nituhinyiriirio no ndokinya tuheo kina koguo matimu maitu ngocitu ni members of parliament and the senators aria tuguthura koguo ni gukorwo ngeitha andu aitu tathaigirirai andu muthure andu mena makinyanitie ikiro tondu mugithie ihenya ri tutumaga Eliud Kipchoge tondu we mutengeri muno no tutingi mutumaga thake football tutingi mutumaka rwe gudi kuri aria mariaga gudi kuri aria matengeraga. So let us look at the T aria makinyaniire ikeno and I'm talking about not just Nakuru ndirauga ona twathie kwa Kiambu twathie Murang'a twathie Nyeri twathie governor witu na ne hurirwo muno ugire tutige guthurirwo tugege but let us get correct leaders to represent the people of the mountain. Now ni tuka muno hakika jana kimunywi ni tukuikira hau hariri ha nima governor line ya hurirwo rire ugire tu kuthuragwo tugege kana gwikaga atia no context ya muthuri ucio aragia nayo ni atiriri ni ria mwaria ha mauga andu akiama giki makona kiama kiria kina mundu strong. Yes. Koguo magatumana kana magekoria megwika guthurwo mundu utekuhota mundu kagege kaukarero mundu utekuhota utari na no ritu kana kigege
mundu ta no ritu Mike no ngareka to ni nyuma na muthegi muthuri damu wa dekati hanini ri o hau ranjira ngwire atiriri ona ithuithue ne riu mbere ya gutwarira voters matuike ni mahuthika na njira njuru ri kiama gitu na ciama iria gitu rutete wira wa managi horo wa party primaries ukona mundu ni undu wa interest na nda yake arathia agatwaro na kuthutha kanengera na tigiti kwi mundu aramenya na mana madangi win ona ni rito kinya ni opinion polls my friend arari horo ni rito mundu ndangicida no akanengerwo tigiti na agatuika wethi na akasupport na njira nene muno so to ati no andu kuvotirwo andu oru even managing the party twarie mahaha ona ungikorwo andu mahana atia ground aikorwo kiama ni no decide kiama kingi decide Mike ati nomination citu igikuna njira ria yagirire no cikuna njira ria yagirire no aikorwo ni heri photocopy ya ballot ire na ugekwo na photocopy cia ballot ire wero thiwe wifangeri aikorwo my brother urathi ukwatuika ni mwati na mukiura ukumekithagia no he mundu urithia anirwo aimana kura ngiri 20 na by the time uratengera we tribunal ri urakora ni manist wedi tondu na custody ya mathanduku macio ri na kiama o kura ngiri 20 to ukifokera kare matha maigana ni kufokera ngiri 20 ni goziganire na ugithie kuria ciero ona gwatuika ni cietio custody na ituike ni county ni kuikuka 20 we are saying kiama kiria giguthie to the next level na wakiria haha ni kiria giguga party primaries na njira ya njega na ndimwire wathorora cenjire ni Political Parties Act Elections Act dinacenjia koguo independent mamenyekane mara resign latest mweri kenda May the deadline ya ku resign kuma kiama ni mweri kenda May no korwo mweri igiri May unegeranite simbo koguo ena lakuna ena gap ati ni ukwagania mundu na kuria ario kiama-ini giaku na akunenere gitoni mweri 22 wa April na ndi na thiku cigana kuma mweri 22 wa April nginya mweri igiri May niguko no kona thaa ici ni maretha simbo aria magite na makiri makamekira interpretation ya maundu macio ma timeline kuo mundu ucio kamucemania nake haria kwanza akiriraga akiuga uria mwamwikire na kiama kianyu na kuria so any party that mismanages party primaries iguko in trouble tondu andu acio the macemania no tukuona kaundu kau ka independent yes they will be the biggest number no gutiguthamira kiama kingi utiguthamira kiama kingi tondu deadline ni gukora wigiririki dagitari wigiririki andu aria twi nao na no igwate gugoka mugaikio nja na mukareherwo mukaigirwo andu hau tugege twikira gukorwa na kage ni mundu ati mundu utangihota ku deliver capacity tugwikati agikuike understand ati no ngiye tusaria andu mena capacity ya kuruta wira nego support uria wakiri Munyui auga ati ukoragwo kwina manipulation tatha ici strong candidates na twakionire 2017 strong candidates mutahika gwe kafogo wao makieherio na makaripriswo na yona Nairobi it was really kiundu crazy na andu thaa ici reke gwire njega witu tondu ni thiurukite muno ngikiendia ritwa na sera nirathie ngaigua icio turacokia Waititu ngamaka county akuhi guothe let me be very honest ni kuigirirwo ona ukaigua andu makiuga riu aigirirwo gutiri undu ekite ati tondu ni endete Ruto na riu Nyoro aturehera Raila na tutigwitikira riu wira uria ndiraruta muno ni wa guthaitha na kuhunjia na kwira andu ni ehitie na ti Nyoro urarehe Raila okire Mount Kenya 2002 marakorehera cio Waititu na Nyoro tutiroi wasiri nyorarugama tondu wakimenya ndakiri wasiri wa trade koguo tuthongo tuothe tukomite tuothe nitujuiru ningikoretwo ngimacerera marauga
no atorera raida katotika magwete muno no do very sad no ni ndireka atiri capacity ketsoke hari capacity yes no amenya background no ni very important tondu mwisho horo acio nio magaikia kura so riu ni ndireka kindu gitagwo civic education ngamera raida ari thirikari-inĩ ya Kibaki mĩaka 10 nĩ makana tima no nĩma tondũ ari thirikari-inĩ mĩaka ĩyo 10 Kibaki na andũ othe marauga mwaka wa 2005 o mwaka ũmwe tu mĩaka ĩrĩ anga mwaka ũmwe na kanini tondũ mwaka wa gĩthurano ndũtarau nĩ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa na nĩguo ndĩrathaitha andũ mũikare mũĩ na history nĩ kĩndũ important andũ nĩ ma-interrogate history atĩ kuma rĩrĩa kĩama gĩakwa nyendete mũno gĩa KANU kĩeherire uongozi-inĩ Raila nĩ ta akoretwo uongozi-inĩ practically na physically na rĩu rĩ tiga mĩaka ĩno ĩtano ya 2013 to 2017 ona thaa ici rĩ the enigma haha gatagatĩ-inĩ ga thirikari ti kũrehwo ararehwo nĩ Uhuru ũguo nĩguo andũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya na understand na gwĩtĩkĩra fact ĩyo rĩu hao igĩrĩrĩki andũ aya marapoliti mũno nĩ andũ arĩa matarĩ na ũigĩrĩrĩki ona hanini na nĩo maroneka makĩiyũkio tondũ nĩ wa gũpayuka tondũ gũpayuka gũkũ kwanjirie tene mũno o 2015 ũguo nĩkuo gũpayuka kwanjirie so twĩna thĩna mũrĩma my brothers na nĩ tũkwenda andũ aitũ marore ũigĩrĩrĩki wa mũndũ rĩu ũhoro wa capacity ũgĩ wa mũndũ na gĩtĩ gĩkĩ ararũgama rĩ nĩ akĩũĩ mũndũ abatiĩ gwĩthukia we mwene ona mũndũ nĩ abatiĩ gwĩthukia ũtanathiĩ kũrĩ kabogo ĩno ĩngĩ tondũ guo tũmetaga rĩ mũingĩ nĩ ũbatiĩ gwĩthukia niĩ ta ndĩna ũhoti ũigĩrĩrĩki mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩyĩta kamũcamanio ũigĩrĩrĩki no rĩu thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ atĩrĩrĩ mbeca nĩcio cirutaga wĩra ta rĩu niĩ nĩ thiaga ngathaitha andũ no ngona nĩ manyenda nĩ mauga kura nĩ tũgakũhe no rĩu tondũ ndikoragwo kanyamũ gũtakĩrĩ na seneta tũraigua twarĩ na kanyamũ kũu na seneta wĩna mũrigo wega kũu kwanyu Kiambu the current senator ena rugarĩ seneta akĩrũgama gĩtĩ kĩa ngavana arũgamaga nĩ tarakĩrũgama seneta kũriganĩirwo my dear brother ndiĩtagwo high excellency gavana arũgama gavana tũtirakĩrũgama nao mena mbia mũno mena mĩrigo yes na rĩu nĩ megũthikĩrĩria andũ nĩ marathikĩrĩria hanini no haha mũico hakuga rĩu watiga njeci atĩa rĩ ũkaigua nĩ watwaka no rĩu tondũ ndũrĩ kĩndũ rĩ ndirona ũgĩtobora ona news-inĩ rĩ ona arĩa makavaga rĩ manjĩtaga others ta makamajenga witũ na nĩguo ndĩwũigĩrĩrĩki mũingĩ kĩeha rĩu kĩu nĩkĩo ndĩnakĩo others Juliet kĩeha kĩu nĩkĩo ndĩnakĩo kĩa rĩrĩ kĩa tũgeka atĩa ndatwĩkĩrie tũgĩcoka hau noho ndenda tũcoke tũgeka atĩa tweherie meciria kuma kwĩ mũndũ gwĩtwo Mũgĩkũyũ na bũrũri wa Gĩkũyũ nĩguo niĩ njaragia cia bũrũri wa Gĩkũyũ tweherie meciria maya matĩ jeci yaga gũcinwo kĩni wakiri atĩ jeci yaga gũcinwo kĩni ndĩngĩkũhe kanyamũ ndĩgakũhe gĩtĩ ndĩgeka atĩa we ũkĩrĩ mwega we manifesto yaku nĩ njega nĩ thaka na ĩna maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ watwaka no tondũ ndũnacina jeci kĩni-rĩ ũrĩa wĩikagia mahiga nĩwe ũkũheo kura ũrĩa ũhũraga mĩnyonyo bara ũrĩa ũhũraga thingo ngundi na nĩwe woka atũhe ciringi 500 nĩwe tũgwĩka atĩa twĩ ta Gĩkũyũ twehere hau andũ hau hanini tu hendeke mwĩngĩ na kĩmenyithia kĩa wonjoria coke kaida tarĩ kũnene. Let me tell you, it is so sad. Mũtugo wa Ngai nĩ wa magegania. Wĩtĩkio nĩguo tũmaga tũgakinyũkithia. Arenda ũrute ngoro yaku, arenda ũkorwo wĩ mũthingu. Kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo wĩho nĩ gĩtũmi kĩu kĩa Ngai. Nĩ Ngai ũheaga hinya na akaiga njĩra ciakwa na ũgitĩri. Ũteithio waku ũriuma kũrĩ Jehova. Ndũgĩũke ũgoce.
cothĩrĩrie Ngai. Cothĩrĩria Ngai akũhingũre maitho. To nginya weterere kiumia nĩguo wĩiguĩre kiugo. Wĩhe hinya o rĩu thĩinĩ wa Viusasa Gospel Center. Iyo kanja kirari ni mbere thutha ndina ngirigana rĩmwe ũrakiona handũ no kambia gwaka hapo. Top Care Land Investment Limited twikurehera Jenga papo hapo. Nema wa Top Care wale hagirigana rimwe ukajia gwaka guku ni kuo Juja Paradise phase 19 timwelio waruta girigana rimwe ugetekerio gwaka hau mae guku phase 19 nivo thorari nego tinagia todo tutinagetie ginya 575,000 only rotishi cie guku Juja Tusherera Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhorera thimo namba neo 0748 705 405. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Now, you can enjoy the convenience of travel booking with View Travel, Kenya's #1 online travel booking platform. View Travel offers easy and affordable choices for domestic stays, flights, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, chama, church group, friends, or even going for a solo trip, whether a thrill seeker, young professional, or traveling for an occasion, book and plan for trips to unique and unexplored destinations in Kenya. Here is your chance to discover different parts of Kenya like Chalbi, Chulu Hills, Kitmikai, Dragon's Teeth, Aberdares, Marafa Kitchen, and other exotic places in Kenya. This is Kenya. Dream, explore, discover. Visit www.viewtravel.com. Powered by Citizen TV. Nina mugathi ucio ni ndikuonete ona ndiuwi wigirira muhuko wakwa atia ithuĩ tũkĩte gũkũ gũthoma tũtiũkĩte kũiya ndirĩ na mũndũ ũngĩ wa kũndeithia tiga we. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araheo thakame rĩ, arĩa maramũhe thakame na maita maingĩ makoragwo marĩ mandagĩtarĩ arĩa marĩ ward na nurses matiheanaga thakame magekĩra thakame magathiĩ nĩ mamonitaga mũno mũrwaru ũcio almost every 15 minutes ndakagĩe na reaction. Rĩu nĩ kũrĩ standards kana mũtaratara wa gwĩka ũthuthuria ũcio. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikara na ithuĩ tũingĩre harĩa hetagwo ha gũtirĩ hanja thaĩra. Munyui mwena Karachari. Yes. Ndaigua tha nyingĩ mũno tondũ watho wigĩte atĩa ũngĩtuĩka wĩ impeached. Tondũ ndonire Waititũ nĩ arĩ igoti-inĩ kana Sonko. Watho rĩ nĩ ũrakirire andũ aya kũrũgama itĩ cia gavana. Nyambe njuge atĩrĩrĩ tondũ kaũndũ kau twakoya kuma kũrĩ aspirant witũ nĩ mwega mũno arendia andũ kinya TV-inĩ arendia opponent kaga nĩo marendwo kuna na kũrĩa kũngĩ. No, it's not a reality. Tuge atĩrĩrĩ ona ũkĩmenyaga kũhana atĩa mũndũ igane niĩ ndirathiĩ kuga igua maraiga no niĩ no nĩ kũhe consultancy duke strategist wake. What we are saying, effective communication na strategic communication. Njuge atĩrĩrĩ ũhoro wa kũrutwo wĩra gĩtĩ-inĩ kũrutwo na ũgathiĩ igoti-inĩ ũkaiga ndũnarutwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kuna maũndũ merĩ. Number one, ũririkane mũndũ atwarwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa crime ya gũtuĩka economic crime kana corruption. Watho ũrauga cira ũcio ũsuspendwo mĩaka ĩrĩ ũreheagwo mũcara nuthu. No cira ũcio thire na mĩaka ĩrĩ. Ũguo mĩaka ĩrĩ ĩngĩthira wagĩrĩirwo nĩ gũcokerio maũndũ maku mothe no cira no ũragĩthiĩ na mbere. Now, more importantly, haha kũrutwo tondũ warutwo na Senate nĩ eka atĩrĩ igoti nĩrĩo rĩtuaga kana ndũnarutirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Igoti rĩatua no warutwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ kũrathire ũguo the other day tondũ nĩ agĩthire mũndũ akĩrutwo nĩ agĩthie igoti-inĩ rĩngĩ amwe ũkaiga
dinarutwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire tondu ngiago ikoguo miaka 10 ndukago no koge kituika no arugama kwanza gikone maundu maikonainie na corruption wathi igoti ringi gutwira ri riuge ni onarutirwa mutaratara wa wagirire ri kuo maundu macio mothe ni wekite ri wathora uga as long as ndurikitie mieke yothe ya gucokia cira rikori bado hari ona kanyaga gwika atia akurugama na nikio ndurega twina thina muno tondu twekirie chapter 6 ihana gatetararutika wira tondu ikoro ni impeachitwo already wakono rutetwo he undu wonekanire na ukiafamu ni hongeria cia katiba-ini kuma MCAs mekite nyamwe marakirwo public participation makuruta ugathie Senate iria muthuri arenda kuingira niguo arora indo cia county ya Nakuru na njira nene tondu I think we have made a few mistakes taru nyonaga Senate ikaimwo hinya wa go oversight bi irira rogotwo ni counties na taru na Ikuru county ni city kugo ni rarogota mbeca nyingi muno atuika senator ndari na wira hau atuira oversight base ile ciumite cihanitwo ni national government no yo ni nyamu muthuri agingira kura me kumenyora me gucenjia tondu bia ciothe cia gunu kuru ni senator na MCA manyitanire ciothe tondu thiengeda county ituike no kuriria mbeca kuma national government county ni yake ikure na uria murakura kure machinani na industrialization na kino gumura ya mbeca nyingi mugukora to no gukinya handu county koro ni rethondekera mbeca nyingi ukira irie ne yagu cia kume kickstart kawatiriri uhoro ucio wakuga twina chapter 6 elaborate na hiko ciothe guo na qualification na cia senator haha akiro are you qualified ni usaina gimara tathi ma EACC ni uneana maratathi ma EACC self declaration ni kama modo ni do chapter 6 no chapter 6 yole tugathi tukamewota down na kuga ati ona wikite maundu ma mothe ri utarikitie mitaratara yothe ya macira na ciro cio wa muthemba to cio ni wa bata na kana wena uritu munene muno no thie kinya Supreme Court by the time ra kinya Supreme Court githurano gitigiukire na mundu athie na ona kono IBC ni kugite de kumuklia ne kana kutonda gwatuika mundu cio ri ndarikitie mieke yothe ya gucokia cira riko ona tekwali horo wa mundu kana ori ogire tuge as a country ni tukwenda tuliukiro guturania atiriri ni twendaga kurwa na ungumania kana tutiendaga ni kuona tutonaga maundu maria ungumania wikaga atirire mundu ena bilioni imwe muhuko wake ni thibitari ciga na andu makua ni kwaga ciana iri ciarirwo cia underweight mwanaga incubator agikio ni undu wa mundu oire mbeca ikia muhuko wake no we honestly ni renda gucoka negera mundu ucio utongoria okyo ingi no uge ni turakwa ni thibitari kwaga dawa ni turarwara ni farafara no turatire tugicenjia spare parts cia nduthi na cia Uber na cia ngari ingi turahuthira mwithikiriro ngigera guku ni security matawa gutire no we draw na connection yo ndu ucio you have the audacity ya kuga ukuya mundu who is not a suspect is an accused person tor no Mike ona no semani na thigari ha ciuge we suspect we uka mutoro hare centro urora rugo as a suspect but the moment you are taken to court na dunatoro ni goti ni muthuri my brother murata wako no agikuonere watoro ni office of the director of the public prosecution we katiba ina article 157 irauga no kuruta wira na njira ihana atia na daka influence one mundu ni arora file cia kuiga we you deserve to be charged with this crime no ithwiri mundu cio tondu process ya magoti na ni daihuri na ni ikaraga muno ri uria tuhana ri practice dio ni tugoda na issue ya practice direction na maundu maingi waki na no nyende muthuri aingire kura sen there are lots of things we can do to nyihanyihia kahinda karia mundu to ni igoti ni kahinda kanene ri ugakora ri uri agiunu gukora gikaro maica ma kawaida lakinya ni turenda kumuheite nene. So I think to me na tiu mweka nere turali horwa generally all Kenyans aturakora Kenyans ingimena mashira mena ki no niyo matongoreti haria utuika niyo tura na no kona muno kiria kidakaragia ni atiragia ni guthie na ni tondu ni gutagi Bible ha wire producer Dakarore Deuteronomy 1:13 irauga cagura ya ndwega mena uigiririku na andu agima na andu ogi ni ndetaga ine kuoya hinya andu acio ndimaitirie maguta na ndewira handu kanitha-ini ndirarira katiba itu the same thing in article 1 at all sovereign authority belongs to you hinya wothe wa katiba ni wa muraia na hinya ucio urahuthira we mwenyewe whether ni executive kana judicial magoti ni kana legislature muthuri araingira kura senate
unyocio no waku uhuthire we directly kana ugaire mundu uhuthire through mundu ucagurite in a democratic process kugo we wa hinya waku wanengera mundu mwaganu akurutire wira na wakararia bible rera ugacagura ya ndwega riu ngai wa munengera andu oru ucoke uge mundu ndaraturutira wira but from the word go no wonengera ni mundu maite tucenjie kihujio no tutige ucenjie gwira andu magire aria marugamaga ona muthuri ndukamwire agira wakiri atiagira honoka tuthi kwa ICC turorere irahi andu atiriri inyu na hinya wa gucagura andu akoro no amenya mundu ni muru na no amucagura tiga guthondeka ni mundu cio muru ai mo muru no kimucagura dana cenjie we to no amucagura atiru ni ekwagira ko mundu aroka akamanagi akayindo cianyu muthenya ne ahuranaga na guku ndarekaga ciana cia tunakugo bara ihituke ni managi mundu ucio no yo cio urigwa mwana waku netwo office yake basari ukaina ina mwiro wothe so why do we do this to ourselves nikigitumaga twike maundu maya no tukaja ku blame mundu ucio twacagura ati tutiramenya ni ng'ombe tuigwa kia ni ogwe tweciragia tamaka ni mundu no mwaririe ni tweciragia ni mwaririe base na kuhapa kiundu kiho very nice you know no shagurie ng'ombe ukimenyaga ni and with a lot of respect I'm saying this a lot because it pains me ati no shagure mundu auge CDF ni yake akimenyaga CDF kimemba wa committee ya CDF ati othe matura mathiruka na cheki cia basari makionagio na marutite wira cheki cia basari gutiri mundu tangiheana na matire wira ucio ti wao no mundu ndangithie orie fare nori kana mai mayari kana thibitari nori kana maundu tamakurigana na function ni cia national government na kana cia county niki kiratuma utungata undu gakinyire andu ako utekore kuheo tende yo niguo urute wira uikie mbeca muhuko ena ciana cia kuiga ikaikare wega na muongerere mu inflate cost muki blackmail agia ko ni governor kana ni president kana president yo nata huteka na blackmail no ikari haraihu muno niki why and those are your people uko mundu ajirate oyo uri ati agaki ni kuigirirwo we tuetere Mike but let us talk to her. Let me talk about integrity ewaria na nejega todo katiba itu ni aragi horo wa chapter 6 na horo wa integrity na he category ya andu maita meri category ya mbere ni hari andu mathitangitwo magatoro igoti-ini ni EACC that category meragwo atiriri they are innocent until proven guilty ko mundu ucio ndungi mutwira tondu tugithomithio watho tweragwo atiriri kaba kurekereria mitu 99 kuoha mundu umwe utari na mahitia koguo riria mundu ucio atwarwo igoti-ini ri tugaga mundu ucio no innocent no gwikuirwo arekuirwo kinya horo ucio ugathira koguo ndungiuga ati ni ukuba mundu kurugama to ni athitangwo witho witu ni witikiritio guo no hari category ingi ya keri category ya mundu uthiite akaimpeachwo agathie process senate igathia confirm ati mundu uyu ne violated chapter 6 of the constitution that person should not be cleared tondu eno ngiacoka guthie the process yagirwo ithiragira senate eno ngiake ya guthie goti-ini ri athia kuga process ĩrĩa ndĩakirwo wega ndiarumirirwo wega but there is already a finding na keherio wabici for violating the constitution therefore I would be one person who would be saying advocating and saying ungikorwo no wanyitwo na wathie na watuika ni ta mundu convicted na watuika no are tondu anjirie county assembly watwarwo senate na ya confirm your impeachment no hakorwo mahitia muno mundu urugamite akaimpeachwo ni assembly yake senate ika confirm ucoka ningi ucoka kuri andu aria kumera thurai ringi that is mockery kundi kurumado watho ugiritie andu tacio they should not be cleared with cannot on I don't think EACC no ima clear EACC cannot exactly ya wabora na riu lately ya wajiri hiyo ni complicated but you see wabora was returned by the court her impeachment was lifted his impeachment ya wabora ni eheririo ni igoti na ekirwo agicokio wabici so he was already the impeachment was improper so yake ya wajiri the courts have confirmed they should not clear them the court has already confirmed that the process was proper tondu mathia igoti ni kuga atiriri process ndiarumirirwo ria agirire
ya wabora igotire kiuga process ya rumirirwo ya wajia iraugire the same although it is now on appeal ya Nairobi the court confirmed that the process was followed ya Kiambu the court confirmed the process they may appeal therefore those are not people who should be clear adwa Kiambu o impeachwo weherio uthie kinya senate ningi ucoka kumere na wa impeachwo niki ati ni urava uritie katiba ungihitithio na Bible iri kwa kuga ati ni ukutetea kani ukurinda katiba na already ni senate na county assembly ni maugite ni wagite gutea katiba njoke jarie horo wa kere ni mukudi ni ugwetaga muno na horo wa there is something we have been talking horo wa kanitha ni ruru iri kuyagirio kuthaka hindi wa sindino ya siasa tudirikane makanitha ni kio githimi gia conscience na morality thini wa bururi witu na ndwa kanitha ri matithia guko maikenero hwaini makoma wo gukuthi maikara wo gukuthi watho wa hitukio mwega kana mundu athurwo mwega ego affect mundu wa kanitha ona ta mundu wa kanitha therefore my invitation to the church ni rute wira wayo iri andu marora makauga uma tondu kanitha rugamana uma this is the right person this is not the right person tikuringana na niki woka wahotha no marore no wagirire uyu niguo wira tondu the church is the moral conscience of the nation no ririkane njiraga andu kinya hindi ya Bible riria Israeli mauga ni maugire marenda muthamaki Ngai erire Samueli thie uitiririe Saul maguta agicoka ningi hindi ya Daudi agitumana kwi Daudi Ngai ni angerire Israeli Saul atire tigana o mere mathina hau thuthai mathure mundu ria marenda no ne ugire no nginya ndeithia ndoa yakwa hari kumachagurira na kumateithia makoro na mundu ria ngi matongoria mundu wina kioneki tondu rikana maugire matirenda murathi matirenda mundu a religious person marenda mundu wa gukuthi therefore when we are looking for let together atongoria gukuthi let together MPs let together president let together senator let together governor kanitha ino giririki wa kwira andu ati ni twarora ari this is mundu uyu without influence yate ni hothire ki kana uria no hothire ki tondu ungithina kuruta igongona Bible thaburi yugaga atiriri gaiwa atidikenagio ni magongona ma njino no ngenagio ni ngoro iyo inyihitie na hehejeku kiu nikio kanitha yagirwo kurwe kirora atikarora mundu uria ukinyanirie ikiro ni uriku ne kauga ithio twarora tuona taringania wagatatu ni horo wa kiriaria mwega muno wa resources ati kuri andu makoretwo magithie ground mageka campaign ati ni ndehete mbeca ici cia CDF ti mundu arehaga watho ukora ugite mbeca icio no kinya ithie ku na no nginya ihuthike but wagirwo kwira andu atiriri other than CDF which is a lawful fund ni resources ikiriko ithiete ugatetera from the national government igoka mashinani ni watho uriko uhitukitie kuria bunge ni policy iriko utindikite ukahituka kuria bunge ni wira uriko ukoretwo kiruta for the last 5 years no ugioka kunjira CDF ati ndiraheanire basa riri ono gikorwo wikagege ndugiri muno kuheana basa because that is provided for utire wira weka kuheana basa you cannot count that as an achievement kuga basa nota kuga ya juku nota kuga ya juku kuga ya gima gutemera ndugima ugitio andu makibito ira wa icibari umatemere gima rugani ni njwe muno ira uria njwe muno ria ndaga ya gima iyo ni ngime kurugitwo ya wira ucio so mbeca cia CDF ndukana kurugame kwigana nacio but agio wire andu atiriri ni kuma ndathurwo ri uyu niguo wira uria ndutite na nikio igwa ndakwira nieta ndera guthie ta center na ikuru jeri andu thaici marahe 10.8 billion datideka resources ciao cia kinya haha wakeri njuge ndiria ndakorwo kuo ni ndirahitukiria watho umwe wa keri wa gatatu wa kana wa njuge ndiria ndirari kuo ni ndekire oversight mbeca ici ikia kuhuthirwo uru na igi implement wo wa gatatu ni ndathokindekire policy ino neno no ndungirugamaga na kiria uhetwo ni watho ukauga nikio rekire you cannot boast of what is lawful what you have done in accordance with the law dekie na beu jethi aririe horo wa ati jeshi ni rauga jeshi ni ukini
ni udegiwa na gwira togure itu Mount Kenya anake itu ni marema tu anake itu ni maiguaga ni ithuĩ tũrarega gũthiĩ gũikara thĩ kuma engage ni tuthie tume mawabici tume ngari igũrũ tuikare thĩ tumathikĩrĩrie na ithuĩ tumahe ũhoro tucire nao ni andũ aitũ nĩtũtige kũmetigĩra na jeshi ona waigua tikĩrwo jeshi nĩ racinwo kĩndũ mũngĩthi mũcire nayo wega nĩ kwĩraga mũndũ ũrĩa wacira rĩ ithuĩ twaiganĩra ũrĩa wacira twaiganĩra nĩ tũtige kũmetigĩra atĩ nĩ ũgwĩtio jeshi ndĩgĩkũraga na ndĩrĩ ũrĩa harĩ mũndũ jeshi ndĩrĩoraga mũndũ ĩno ti jeshi atĩ ici cia Russia kana cia kĩ nĩ andũ aitũ no kaitwo meitaga jeshi mwacira nayo rĩ ona no ĩgũcine kĩni handũ ho mĩcine bata nĩ ũrĩa ũkwĩ present tukĩrĩkĩria hau ũkiuga kwa heri kiugo gĩaku kĩa mũico kũrĩ ũrĩa ũkwĩroreire na mũno mũikari wa Kiambu kũrĩa nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ macinani mũno kũrĩ mũikari wa Kiambu ni ngenete muno ni uria mukoretwo mukiyukia riria thiururukite matũra-inĩ manyu ngĩmwĩraga mũgerie ũtongoria wa mũtumia ũyũ mũĩ ũmũrutĩire wĩra ta minister wa trade na minister wa transport na wĩna mĩbango mĩega na ũrĩa ũtatigĩte kũruta wĩra ona uma thirikari-inĩ nĩ ngoretwo ngĩthiũrũrũka tũgĩthondeka kamĩtĩ cia gender technical working groups county yothe na nĩ tũrera andũ nĩ tũgwaka nyũmba ciretwo safe houses already twĩna sites 105 chairman witũ akoragwo county commissioner na co-chair minister wa gender na nĩ tũgwaka nyũmba nĩ ũndũ wa kũrora maũndũ ma kũgirĩrĩria ngũĩ cia mĩciĩ na mathĩna marĩa makoretwo mena ciana so agenda yakwa thaa ici nĩ gũthama hanini kuma kũrĩa gũgĩaka barabara cia goro mũno tondũ mũgathe Uhuru Kenyatta nĩ atwakĩire nyingĩ rĩu tũrore maũndũ social twake nyũmba icio safe houses twĩkĩre budget nene kũrĩa ministry ya gender na ministry ya technical institutes andũ arĩa othe mathomaga thĩinĩ wa mũbango ũrĩa wetagwo Kasomba tondũ nĩ maingĩrĩte kũrĩa technical institutes agenda yakwa ya mbere nĩ kuongerera maarifa finance equipment na kuongerera courses iria ciothe cirendekana short courses nĩguo andũ mahote kwanjia biacara ciao tũthomithie andũ ũhoro wa gũthondeka bikibiki gũthondeka ngari hair dressing nail art na site icio 105 tu profilete ni twina mũbango wa gwĩkĩra digital workspaces tondũ thĩna ũrĩa mwĩnaguo mũingĩ mũno jeshi nĩ thĩna wa bundles nĩ ndĩramũhang'ĩra matige gwĩtwo jeshi mwĩ ciana citũ jeshi ko barracks nĩ ĩno nĩ mbeũ njĩthĩ na mũririkane mbeũ njĩthĩ njugire kwa heri niĩ nĩ ũrũga mũririkane mbeũ njĩthĩ wĩthĩti kothi nĩ ũgũkinya handũ ũtige gwĩtwo mbeũ njĩthĩ na jeshi ciĩ barracks ũhoro ũcio wa kuuga jeshi ciĩ barracks ũhoro wa jeshi tũrĩkie mwenye kuuga kwa thank you Mike na njamba ya wĩra njĩre andũ aitũ especially andũ acio ethĩ TVETs ciĩkuo nĩ nyingĩ na nĩ tũkwenda tũgĩe na mũtaratara Mike na ngwĩciria mũgithi ũrĩa mũgũkorwo naguo rĩu mũkĩbanga na timu yaku reke ũkorwo nĩ mũgithi wa gũthiĩ gũtwara jeshi acio tũreta jeshi thĩinĩ wa TVETs iria ciho tondũ thirikari ĩrarĩ hakuhĩ mbeca ciothe na iria ingĩ ũgatigĩrio ũkarĩha na kahinda karaihu mũno hetwo help tondũ mũndũ ũcio ũngĩmũnengera kothi ĩyo ya plumbing ndio kana Mike nĩndarikana heka ũndũ rekana harĩa ndigũkĩanĩrĩra KRA ũngĩmũnengera ũngĩthiĩ thaa ici wethe plumber ndũngĩona na ũrĩa ũkuona egwĩtwĩra hakuhĩ wiki ng'ima koguo mawĩra meho what is lacking is technical skills infrastructure na institutions cia maũndũ macio ciho rekei tũgerie kwĩra andũ aitũ atĩ gũtirĩ mũraika ũgoka August kana September oke acenjie mĩtũrĩre ya andũ overnight nĩ kũringana na ũrĩa mũciari kũnyita mwana wake ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ mwana waku rĩu thaa icio mũthambagie tu ũkĩmwanĩkaga ũkĩmwĩkĩraga nguo njega eterere December mbeca ikaima na igũrũ citĩke gwake gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũkonekana atĩ andũ acio nĩ makehera mũthenya ũmwe tondũ he model ya economic iraima na mwena ũyũ ũrorete na mwena ũyũ kana yambatĩte kana ikũrũkĩte it is not true
let us use these facilities icio turarie ciho cira exist na capitation ni rariho ni thirikari tuteithia andu aitu andikimure ni thengio muno na hoya muno he fara mike turagia andu ya gaciye na fara yo ni ahirwo contractor na igi haria mucatha kaiafa mucatha primary ni kinya kaiafa contractor ucio ni umwe ni kwendaririo na njira nene muno tondu ni gukina gathiri gake uratuka na gathiri gake atige kupanisha andu akuruku ni mathondekerwo fara yo to ni fara kuma haria ya kirio gwa kamanagia gicoka gidisapia riu gutwikaga ni siasa cia tumiria thame no contractor ni ahirwo na no gutunya mundu wira ni kaurugano kanene na no we wine wengi riu akaga taritwa ga bilioni cigana ri akaga gwika atia uruta wira ni kwendaririo na njira nene muno kenha anakoroti national onakoroti county governor witu maigire ndeto na andu aria mutheme hau maririe mundu ucio arutire andu wira besha cia thirikari ona konishikara ni akarihwo kwanza kihinda ta giki gutigaje ngura ninge no watuika ni kwagia bura fare yaku mari faroli guthii kinya gacarage na guthii karura turekeria hau turekeria hau asante sana wakili please mnaruo muno just kwa heri na kwira andu twitharirie githurano kia 2022 tuthure jaba tumenye baisho ni momati moyo maitu na ni mogo shitu asante turekeria hau jaba tugethie nagethio ni MCA kuria wangu ward tawo mama kangata asante sana ona kule mama arware kule arware tucoke gatho ndagitari Janet Juliet Lawrence Karaja na ningi wakiri Sharuthi heka urutanyitete ate ukiheo jenga gitekia bodi we mundu muhinyererie kwa kwe bodi taginya wabici ni ndakuhe na nyamuda gavana ni ajugire ithara ni miti 5 yo ni ngukuhe wanyo ni obisi okuri eri ujire haha igira asante turekie waide to korwo twina professor Goejeroge na Mike nani na gotika tu ona kiuria kimwe jenga tondu murakiuga ri kurumutire na candidates yacio eri mangekageithania mugeka atia na gigakorwo murathurire magege kana igege andu matangihanda na maguru meri ira thiini wa bunge ya Senate kana National Assembly ningirire jenga no akuria andu amatiaragia no amwirire matiaragia no amwirire uguo ni jenga jikuga nikiona ngiuga ai president kaya githie kaya gitutiga atia eko andu ane makiaragia no kiuria ndio Isaiah 54 17 gutire indo cia bara igathondekwo cia kuhura ikahota kuhura we nawe ni ugakiria mundu o wothe uria guthitangaga ni nie ngitagira ndukata ciakwa na no ni ndiciheaga uhotani ni mwathani ndaiva uhoro ucio asante ngatho nyingi muno mutithie thayo ati kiugo kauga no weapons formed against me shall prosper mutithie thayo mugirore magukumia na ke Jehova Ngai amurathime studio A tuthie mwekwa nginya kuo niguo tukorwo tugitwarwo kuria matura-ini nitona wangeci etayari muno wangeci ndie ni mariko utuhaririirie urenda tuthie matura-ini twanjiriirie ha Thengio muno Michael Jega umuthiri muthenya munene tondu arutwo a kirathi gia kanana ni maraikarira kigeranio gia KCP na niguo ndirenda riu ndimutware matura-ini twambiririe mwena wa Kitui kuria ohwo 15 a njera ya Kitui ni maraikarira kigeranio kiu gia KCPE ohwo ya maugite ati mena matanya ma gwika wega na kio kiao gia githomo gitikurira thi murugamiriri wa njera ino Ibrahim Hassan ni erire arutwo aya ugitiri wao ni ukugacirithio na njira egwete na oho ni megukorwo na riera riega ria gwika kigeranio. Wale wafungwa ambao wamefungwa ambao wanafanya mitihani ni 15 kwa jumla. Kati yao huyo wafungwa kuna mtu ambaye life ambaye amefungwa maisha. Pia hata huyu akaamua kufanya badala ya kukaa tu. Kuna uwezekano Mungu abadilishe kutoka kifungwa life iwe ni ya mwaka, alafu haja kosa matumaini akasema kwamba anafanya mitihani leo. Na nilipoingia life sentence nikaona ya kwamba kwa
kuwa imekuwa hivi. Na vile mkubwa wetu aliingia, huyu mwenye ako hapa aliingia hapa gerezani hii akatuonesha kwamba hatupaswi kuwa jinsi tulivyo bila elimu. Wanawatayarisha kwa mitihani na wako tayari kwa saa hii ambayo ni leo kukalia hiyo mitihani. Niko na furaha nyingi kwa kuwa nafanya huu mtihani, kitu ambacho sikuwa nikitarajia kufanya. Na turioshirgie igeranisho cia KCP Minister wa Githomo Professor Wogiteri augite ati thirikari ni haririe kugitira waragania wa kigeranio giki na njira ciothe. Matiang'i augite ati maabitha a thirikari ni megukorwo makihukura matũra-inĩ mothe bũrũri-inĩ gutigĩrĩra ati gutire wara wa kugio ceceni-inĩ ona ĩmwe. All is well across the country, and we are now all focused on ensuring that we do this for our children, and we'll spend time moving around. I know my colleague, the Minister for Education, is in Kakamega today. My other colleague, the Minister for ICT, is in Kajiado, and many of our colleagues are out there to ensure that we serve our children and ensure that this works out very well. So thank you so much for your commitment and for your dedication. It's not easy to wake up and get here at this time of the day, but it shows commitment. Nake murugamiriri munene wa Rift Valley Mali Mohamed niraniri ati gutire ugitiri munene ni gukorwo wigitwo kigeranio gigithie na mbere kuria matura-ini ma Baringo, Pokot ya ithũĩro na Laikipia magomeirwo ni uhaguku wa ugitiri. Riboti yo ya murugamiriri munene wa Rift Valley tukorwo tukinyamukira ciahada thaa mugwanja. Evans Siba na Miriam Nyambura no marathi na mbere kuharĩria riboti ĩyo, koguo tucemanie ciahada thaa mugwanja thĩinĩ wa mohoro ma Inoro mĩaraho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, ngakũhoya ũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra cia Inoro TV.